Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. My Bishop, Bishop Ben, Pastor Frank, Evangelist Gatuthu, pastors wote na kiongozi wa mama na viongozi wote, Brother of Compassion, habari zenyu nyote. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Kamau. Ni mimi nimekuja hapa kumuitia event yangu ambayo niko nayo tarehe 15 na itakuwa pale Blue Spring. Mugigoka ndimuone kou ningakena. Uguo ndamwita na gitio ni Sunday nwe ngiroka na ndamuona kou ni mukarathimwo. Ndiaruguria rwimbo rwitagwo ni ndoka Mwathani twaranirie nawe. Ngai wa murathime na amwike wega. Pigie makofi evangelist wetu. Tunasimama na wewe. Bara yakwa na Saitani yambĩrĩirie ndahonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaũmbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkwĩra kĩ, nĩguo ngoro yaku ĩkende Bwana asifiwe. Mwathani agocwo JCM. Njikai uguo Ngai amurathime. Niĩ njĩtagwo ũrĩa warĩ cukuru ya Nairobi na muthenya wa ũmũthĩ ndĩna igongona rĩa gũ celebrate mĩaka 7 ya kuma hĩndĩ ndatigire kũiya bishop kuma hĩndĩ ndahonokire. Mani ngenaga bishop nĩ ũrĩa ndanakũrumia na ndiamenyaga kanitha nĩ ũgatuĩka kĩrathimo harĩ niĩ. No ũrĩa njonokaga. Nĩ njonokaga mũno. Ndakuona ndamenya ũrĩa ndanakurumia. Bishop Ngai akũrathime mũno tondũ nĩ ũrĩ ngoro yaku ohanĩra. We wĩra waku nĩ gũikara u ũgatuohera. Na niĩ ndigacokera rĩngĩ mahetia macio. Ngai arokũrathima. Mohotithio nĩ Ngai ndĩ harĩa Blue Springs nĩho ngũkorwo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. So event yako ni ya leo. Basi upatiane namba yako ya simu, inaweza kuwa mtu anaweza taka kuja. Thengio mũno. Kanamba gakwa ga thimũ nĩ 0741 221 804 0741 221 804 Mapangale. Tupigie makofi mazuri. Amen. Ndimwona netwendete aini tondu na ithuĩ nĩkuo tumĩte. Niĩ ndĩrĩ mũini Bishop agerere wĩini-inĩ agĩgakinya hau. Ogo no ngia tukamo support. Ngai amũrathime. Once again tuwapigie makofi mazuri wote pamoja. Bas Pastor Frank kuja hapo tuletee matangazo ya online na pia ya hapa, alafu tuletee pastor wetu atusalimie. Najua tutabarikiwa na Mungu. Si tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Muongezee makofi mazuri tena. Amen. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe tukigeithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie ũrĩa etagwo na ũrĩa ahana na akwĩre kiumia gĩake kĩrahanaga atĩa. Akwĩra nĩ mwega. Na thayũ. Mutikihurire Ngai witũ rĩhĩ wega. Amen. Nĩ njũĩ twĩ ihinda rĩa mahoya na nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo makĩhoya mũno na tũtigĩtie thikũ nyingĩ, tũtigĩtie thikũ o 12 nĩgetha tũrĩkie our 40 days of prayers and fasting. Na nĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ tũkĩrĩkia tũkarĩkia twĩ harĩa igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. So to be on Friday ndarora uguo ni gwiciria Bishop aikarathi uguo ni akomenya kana gũtũbangira revival ya thikũ ithatũ nigetha tũkĩrĩkĩrĩria tukahingũra twĩ hamwe ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rĩhĩ wega. Mahoya nĩ matũteithĩtie mũno na rĩrĩa andũ marahoya mahoya nĩ marahũraga maũndũ maingĩ, na koguo confirmation ya atĩ kanitha ũyũ nĩ tũkoretwo tũrĩ mahoya-inĩ nĩ mbaira iria ciothe mũkoragwo mũkĩigua na kũhunja. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ mũkoretwo mũkĩhoya na Ngai witũ amũrathime amwĩke wega na mũtigatigithĩrie kũhoya. Ona Bishop nĩ ũnyihĩte mũno. Gwĩciria andũ arĩa mataramenya wĩ mahoya-inĩ mareciria nĩ mathĩna maingĩ wĩ namo. No nĩ ũnyihĩte mũno. Na ngina ndũng'ũ watu wamefast kabisa. Ndona andũ nĩ mafastĩte biũ. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩngwenda kwamba kũmũnyita ũgeni, ageni arĩa othe matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo gitũ. Nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna pastor witũ wa JCM Church Nyahururu and JCM Church Narok,
na kanitha witũ wa Nyahururu wothe wĩ gũkũ. Karibuni sana Pastor Victor and your wife Patricia. Muigue nĩ twamũnyita ũgeni hamwe na ashirika othe a Nyahururu. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthoma hamwe na tũgĩthiĩ na mbere na service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa Tuesday nĩguo twaigire nĩguo muthenya wa registration na nĩguo muthenya wa kwĩyandĩkithia kana kwandĩkithia ũndũ wothe ũrabatara kanitha-inĩ, na nĩ wega koguo muthenya wa Tuesday andũ makamĩoya ita office day, magoka harĩa office na nĩ mũrĩkoragwo mũgĩteithĩka o ũrĩa mũndũ abataire. Muthenya wa Wednesday, our Wednesday intimacy no ĩrathiĩ na mbere, koguo nĩ ngũ request andũ mathiĩ na mbere na gũka na fellowship citũ twacidedicatire irĩ cia mahoya, koguo tikoretwo na maũndũ maingĩ, andũ moka marakorwo me mahoya-inĩ makahingũra hamwe to tũrahingũra 6, koguo ithaa rĩu rĩakinya nĩ kũrakorwo kwĩna ũhoro mwega wa kwĩhingũra na gwĩtwara mbere-inĩ ya Ngai. Koguo ngũmũ insist andũ mathiĩ na mbere na gũka gũkũ fellowship during the weekdays, the intimacy, Wednesday, then Thursday atumia othe muthie na mbere na gũka, Friday athuri mathiĩ na mbere na gũka, Saturday the youth muthie na mbere na gũka, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nyingĩ nĩ akũmwĩka wega. Ayuthi othe from our evangelist, ayuthi othe mutigwo thutha wa gĩthomo, othe youth mutigwo thutha wa gĩthomo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ manyu mũbataire gũkorwo mũgĩbanga na mũkĩarĩrĩria. Muthenya wa Friday nĩ twarĩ na kesha gũkũ ya youth na yarĩ njega. Aciari hũrĩra youth rũhĩ rwega, tondũ youth aya nĩ mokire na magĩtwara mbere-inĩ ya Ngai wega na makĩgĩa na ihinda rĩega na kesha njega. So from our evangelist and Njoroge James, our admin, thengiũ mũno nĩ kũgĩa na mũbango mwega wa kesha ĩyo, na nĩ twarĩkĩrĩirie wega tũkĩgĩa na mahinda mega na youth makĩaranĩria na makĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũmenyana, na koguo Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na nĩndĩrehoka very soon nĩ tũkũgĩa na kesha ĩngĩ o ta ũrĩa mwa requestire nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrania kĩroho, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Koguo mwĩtĩkĩre gũtigwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ ma discussirwo mũthenya ũcio wa kesha, nĩgetha arĩa matahotete gũka nĩ mũkũmamenya mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia othe nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ kwĩna JCM National Women Conference ya atumia from date 8 to date 10 April. Mweri wa April, that is mweri wena, kuma mweri 8 nginya mweri 10, from our Bishop and Reverend Joy. Nĩnjamenya nĩ maharĩrĩirie conference nene mũno ya atumia othe a JCM. Koguo atumia othe a JCM handũ hayarũma JCM National, ona arĩa menja wa bũrũri mangĩenda gũka conference ĩyo, branches citũ ciothe thĩinĩ wa Kenya, andũ othe nĩ manyitĩtwo ũgeni na makerwo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na matake those dates, na registration it's 1500. Registration nĩ 1500 because it is a conference ya thikũ ithatũ, na koguo andũ magakoragwo magĩikara o gũkũ makĩrara, na nĩ gũgakorwo na facilitators ageni, na facilitator wa mbere nĩ our Bishop, Bishop Ben, na twĩna facilitator Pastor Rose Shaboka all the way from Tanzania, na twĩna facilitator Honorable wa Muratha Women Rep Kiambu County. Koguo acio nĩ wageni arĩa magakorwo magĩũka gũkorwo makĩarĩria atumia na magakorwo na ihinda rĩega na atumia thikũ icio ciothe ithatũ. Koguo our branches, the leaders of the women, atumia othe mũkorwo mũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa event ĩyo, tondũ nĩ gakorwo ĩrĩ nene na ĩrĩ njega, na the headquarter will be hosting. Koguo event ĩyo yothe na seminar ĩyo yothe ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna launching ya Cũkũra wa Nairobi, na koguo o toguo arĩkia kũmwĩtĩra twĩtĩkĩre tũthiĩ nĩgetha tũmũsupport, na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega na nĩ akũmũrathima. Twĩna launching mũthenya wa Sunday 15th ya Evangelist Kamau, nake nĩ njũĩ nĩ amwĩtĩra na nĩ amwĩtĩire na nĩ akoretwo akĩmwĩtĩra, na nĩ mũĩ Evangelist Kamau akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ kuma kanitha ũyũ wambĩrĩrie. Koguo twĩtĩkĩre gũthiĩ kũmũsupport mũthenya wa Sunday, na nĩ ndĩramenya ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mwega. Twĩna launch ĩngĩ ya Karo Ngũgĩ, mũini witũ gũkũ. Koguo on March nayo no twĩkwĩharĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũsupport
na nitugoka. We promise you we will come and support you na nigetha uhoro cio wa wĩini uhote guthie na mbere. Kanitha citũ twina anniversary on 22nd of February this month. Niguo kanitha witũ tura celebrate 3 years kuma rĩrĩa JCM yaciarirwo kana yanjĩrĩirie. Na koguo muthenya ucio ni ugakorwo ri muthenya munene na ni ugakorwo ri muthenya mwega, na ndiramenya the leadership of the church ni makoretwo makihariria na njira nene ni undu wa muthenya ucio. Koguo ngumwihoya andu othe, andu aitu online, andu aria matwendete, andu aria mendete JCM, muthenya ucio muthie na mbere na kwihariria na kuhoera, ni tondu ni tugakorwo na githomo kiega tugikenerera miaka 3 ya uhotani uria Ngai arikitie gutuhe. Na oguo kanitha citũ ciothe all Kiambu and Nairobi region nĩ igakorwo igithoma guku. Koguo matigakorwo makihingura kanitha on their churches. Koguo magakorwo othe magithoma guku kanitha-ini. Pastors na ashirika ao magakorwo magithoma guku. That is a kind request from the bishop office. Macio nimo matangatho maria ndinamo ma guku physical, na koguo nigwenda kumenyithia andu online matangatho maria twinamo ni undu wa kanitha witu wa online. Wa mbere ni kumwendithĩria mweri mwega wa February, na nigwenda kumunyita ũgeni inyuothe andu aria marikitie ku join kanitha-ini witu wa online. Nĩ njũĩ twĩna ageni aingĩ mũno arĩa marĩkĩtie gũtũ join, na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũgĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtwarithia ũhoro wa ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha, the compassionate gospel. May God bless you so much as we come and join us and support us. For all new members, and all new members, if you need any assistance, you can reach out to all our leaders who are listed as admins in our groups. Koguo kuri amemba itothe aria matujoinite kanitha-ini wa online na ni kwenda any of the assistants in our groups, we have the leaders and the admins, no uhote kumakinyira na ni makuhota guguteithia. February says contribution no irathie na mbere. Koguo andu aria othe matarutite contributions ciao cia welfare na says this month metikira gukorwo makiandikithia na makiruta nigetha tuhote guthie na mbere na kunyitanirira mundu na uria ungi. So kama hujatoa, make sure you have made payments through our church account and share the screenshots with our office ni undu wa updates na ni undu wa gwikirwo thiini wa record. Due to unavoidable circumstances, men fellowship was rescheduled to 14th February from 8 p.m. All men are encouraged to attend. There will be a guest minister. For more information, contact chairman or Jose. Koguo athuri othe ni muramenyithio ati fellowship yanyu ni rally schedule to 14th February. That will be on Saturday. Na koguo kuma thaa 2 cia hwaini athuri othe ni magakorwo magitumirwo link mo join na ni gugakorwo na guest minister, na you can reach out to our chairman John or Jose nigetha makorwo magiguteithiriria if you need any assistance on the same. The online church will have taken the full scholarship of the daughter of our member who passed away last year, and the online church will cater for her school fees. Thank you very much. Nituri na mushirika witu wa online twerega chorus last year mwaka ũgĩthira, na kanitha witu wa online rĩrĩa ũraikarire the leaders ni maronire ni wega ni aratigire a daughter, ni aratigire kairetu, ni maronire ni wega moe nigetha magathomithie na makahe full scholarship. Koguo andu aria matunyitagirira ni undu wa uthomithania wa ciana na gusupport ciana citu, muthie na mbere na gusupport na Ngai witu ni akorwo rathima. To all the online leaders, may God bless you so much ni undu wa gwitikira kuya ithenya riu ria gusupport family iyo. This coming Thursday nigakorwo ndi office nigetha njemanie na andu othe